Nĩ hau ũguo Muthoni. Na nĩ wega tuikarĩte tũmenyete ũguo nĩgetha ona ũngĩgĩthiaga mbere rĩ Nĩũkamenya arĩa watiga nĩmagateithĩka. Nĩũkamenya wĩna andũ marongoreirie 2050. Ĩĩ. 2063. 2063. 2063. Na 2026. Tuturanĩire na Muigai wa Njoroge na athuri a maikarĩte haha no kĩamba gĩkorirwo nĩ gĩkaringwo Mĩaka ĩngĩ 37. Ĩni. No mũkorwo. Mĩaka 37. Ĩni. Ndũngĩkorwo ũkĩigua. Ndikaenjoy. Ndũngĩkorwo ũkĩigua. Ona ndũkamenya nĩ gwa Saino. Ndũkamenya kana nĩ gwa Saino. Ĩni mũgakorwo kuo. It's not 37 years. Mĩaka 37 mĩaka mĩnini Muthoni. Ona ũtagĩkinyĩtie mĩaka yothe ĩno. Mĩaka mĩnini. No nĩ Ngai ũkĩheanaga mĩaka. Tondũ mĩaka ti kũrĩa gũikara thĩ. Mĩaka nĩ Ngai wĩkaga atĩa? Ũheanaga twĩna andũ mena mĩaka na itata cũcũ wa ũrĩa rĩ. Wa Ndirangu rĩ. Ndarĩ na igana rĩkĩ. Ĩĩ. Narĩ okuo. Na nĩ enjoy life. Na nĩ enjoy life. Ũngĩkorwo hana oro ũguo rĩ. Ũkorwo ndũrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ we ũrenda kũmenya rĩ. Bata no kwĩrwo Mikaelia hau rĩ. Akangũgeithie. Geithĩka. Atĩ ũrake Ndirangu we fine. Atĩ auga nĩ agakũrehera ngũ. Ngai! Mĩrigo ĩigana. Mũraika nĩ okire. Ũkamũgeithia. Mũraika Mikaeli. Ũguo ndũkamenya bũrũri ũgĩcaina. Ndũkamenya bũrũri ũgĩcaina nyamũ ĩyo. Cũcũ wa Ndirangu no amenye. Nĩ gũcainirwo atĩ nyamũ atĩ bũrũri wa Kenya atĩ no atuĩka develop. Safi nĩ mĩtambo-inĩ ya KamemeFM mũingĩ nĩngetwo Mansaimo. Niĩ na nĩngetwo Katta Humuka. Na kesho ni mũndũ gwĩtwo Paul Mwai. Jioni njema. Ya anatukumbusha ya kwamba gũtirĩ ũndũ ũngĩ isipokuwa kumtumainia Bwana. Oh yes. Yes, thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe unamtumainia nani? Bwana. Either kana nĩ kwagĩrire kana gũtinagĩra. Wewe unamtumainia nani? Bwana. Unamtumainia Bwana. Yes, you trust him. Tondũ ũtirĩ ndũkoragwo wĩ mwega ta ũcio. Rĩrĩa ũngĩtuĩka atĩ nĩ wamwĩtĩkia na wamwĩtiganĩria na gũikaragwo ũkĩmenyaga nĩwe wakũmbire na ena mũbango mwega igũrũ rĩaku. Yes. Lakini ni kwa wale ambao wanamtumainia na wale ambao wanamwamini. Anybody else who believes in human power. Anybody else who believes in his own strength. Yes. Anybody else who believes in his own courage. Can you choose otherwise? Yeah. To nginya angĩkorwo wĩna Godfather na Nairobi ĩno rĩ. Ngai akĩrĩ wa wĩra ũrĩkũ? Nĩ agũgũteithia handũ-inĩ ha Ngai. Godfather agũgũteithia handũ-inĩ ha Ngai. Ĩni. Aga tũkinyĩte na Godfather gũtirĩ handũ tũngĩgwĩkĩra thaa ici. Kwĩna andũ mena indo. Kwĩna andũ mena tũnyamũ. Ndwĩrĩ we ũrakĩona Godfather we ũgakĩona Godfather ti Godfather. We ũrariganĩrwo twĩna andũ me thirikari-inĩ mena tũindo na we tiwe marabatara Muthoni. Ndũgũkĩona. Acio no mateithĩke. Muthoni angĩona mũndũ mwega ona okorwo nĩ mũndũ ikakĩtie mĩaka mũndũ ũkũmũhe kĩrĩa gĩothe endaga rĩ. Ngai aramũbatara wake. Gũtirĩ nĩ akuga nĩ small girl with a big God. No nĩ Godfather. Small girl is big God. Ndĩrĩrĩ. Raiguage nĩ aragũrirwo nyũmba kũrĩa Tatu City. Kijani. Ekũrĩa Kijani rĩnji kwari. Kijani. Ena gakari kega. Ka X5. Ngai aramũbatara wĩra ũrĩkũ? Gũkũ nĩ kwĩrĩrwo. Werirwo. Ikara maica mega wĩ gũkũ thĩ. Ũyũ ũgakora kĩ? Wacha kokamola ahoretwo mbica ekũrĩa Dubai. Yes. Na kũrĩa mĩkawa-inĩ ya kũrĩa nja. Ciũria icio nĩcio andũ amwe meyũragia. Because let's take for example. Kĩũria gĩkĩ nĩ ngũragia Katta. Let's take for example.
taru tukirite haha o thaa ici twaumira wira ri tugituika twaikara thi na kiria twaikara thi twaikara kubanga uria tukaiya mbia rucio ri we ugithie gukoma no wire Ngai ni thengio ati Ngai ni thengio muno ni undu wa muthenya wa umuthi na maidia macio wana na mwena uici wa rucio maidia macio watwe na Mansaimo kuria tukaroka reke twira ni atiriri rucio ni muramenya ati ni mukoraga mundu thitiguo hwaini ucio gikoma ri twarie uhoro wa mabiu ri no uhote kwira Ngai ni thengio ndugiinvoke ritwa ria Ngai hau rucio ri ni mukaiya mugunda wa mutumia wa ndigwa kana ciana cia ngoriai na ndi muya ati ni mukaroka kuria gwitagwo kwa radi kana kuria kungi those plans are at advanced stage. Yes, do you want to tell me you can kneel asa you know gutire kindu kingi kiheranagia mundu na environment ya Ngai na presence ya Ngai na communion na Ngai apart from thabi hakuna kitu ingine gutiri undu ungi by the way ungituma maundu maria mothe Ngai andikite na agatwira macio ni mehia no cio ni thahu maundu macio mothe nimo makweheragia thiini wa communion yake ya we nake ina kuondoa outright yes na nigetha wehere thiini wa gutwika ati haumtegemei kwa lolote sasa nitiguo it is either you are an atheist no anyita or a person who is very comfortable with this life no anyita a person who is very comfortable with this life ni modo you don't care anymore and you don't care about end times anyita leo hau niho hagikinyaga ni gukihinga maitho ni ugwika atia ni ukuhinga maitho na ikihinga maitho maundu magakaja magithie na mbere maundu magithie na mbere konaga riu ni hinya waku na uge waku na meciria mai na kuhurithania hakiri ciaku muno gutiri uthuire mwago asa ni ukiaga gutiri uthuire mwago gutiri ni mwago ni gikeno kia ngoro eithe tikio kiu Ndona kikangoro yaku igwekerete taru maitu tondu ajira ati rucio nimagathie Murang'a gukama ng'ombe akionagia arimi gukama na sawa ri angiona kindu kingi angikamithia andu nakio mbeca cikongerereka ri so be it arogia kiguku ino akuroka tari umuthoni no akwire wiro arutaga ni passion no ngitwire tu rio kamenya ni kwaga wiki ungi ona ni tondu ni aramenya muico wa muri kindu akamukira that's exactly no ni akwiraga atiri mi passion yangu ina kwanga tu Kameme no angiona handu angiona mutingimenya agithi ukarigo na ithe ndauga ni passion aiga ni passion ni athie na nikio wonaga andu mambata ikiro kana andu mauma haria marari mathi hangi magacenjia they change na andu macenjagio no andu ngigwa ndakwira muthuri uyu kiria gitumite ukorwo wi haha na hiyo ukorwo wi mwega no ukorwo nduri na na struggle sidire nacio na nikio muraiguithanio na Ngai ungikara ta acudi ri na aria angi matamakaga ri anyita we invoke the name of God in vain anyita mundu ramenya ati rucio kiria ndirenda ni agakorwo nakio you getting it hau niho riu uhoro wa Ngai ukaga uikitio na nja na nikio waiguite Jesu Kristo ndigite uhoro wa kindu gitagwo ngamira kugera irima-ini riake ria cindano anyita you cannot serve two masters tutikitwika tuikarite nawe haha na turamenya ati twarikia ceceni kiria tureka ni turathi guikara thi na andu eri kana athatu haria wa ngigi tondu mundu turenda umagario anyita acokio kwa baba ucoke unjire ati twambe tuhoe ati wakinya nyumba ni ukwira nyina ngari muhoe no mukihoe no ngoro yaku atiri andu iri au tari poem muraiga tari poem muraiga tondu ri tondu you are not there
riu reke tugikiuge Ngai agituteithie nigetha tuhote kumwihoka tumwirigirire tumwere na tumutungate nake utugi wake na wendo wake muingi uthio na mbere guthamaka thiini witu tondu iguru ria mothe after all ni kuri maundu uroraga wa marora nima no maundu macio kaingi na kaingi andu matimaroraga haria wi haria ukirikitie kuhuruka ndakwirire gikuo kiambaga gigakuima ritwa gikoya ritwa riaku rikoya ritwa riaku mutigaire ukiaria uhoro waku ni hinya muno mundu uria ati Katta akometio ku kana Mansaimo akometio ku moragia mwiri no anyita mwiri wiku mwiri wiha anyita then from there ugikarora kindu gitagwo eulogy kiandikwo wiragwo watiga ki atiga ki ciana atiga mutumia na ciana gitiguo marega kwandika no atiga KDK niki na nyumba gatagate ka Nairobi no giko komenya nigetha wiuria atiriri we hinya waku muingiri waroria ku na wachoka waumagara ri wathie atia gitiguo wathie atia is good over. Asante sana, very imaginative from Naomi Karanja. Anafanya ukae ukafikiria Mungu wako na kwapa. Utajificha pale. Kwapa na jagekaini. Jagekaini ya Ngai. We natuma weciria ati ni titherũ Ngai no akorwo naki. Na jageke. Rĩu hau jageke-inĩ ukehitha hau. No ukehithĩte jageke-inĩ Ngai hamwe kĩndũ kana ũndũ kana mũndũ. Ta imagine no gucimaira. Wĩhithĩte hau. Yeah, she's very imaginative. Na nĩngwĩraga nyĩmbo ici rĩmwe nĩ nyĩmbo very imaginative. Rĩu ũtangĩkorwo wĩna ũũgĩ ũcio wa gũcimenya no ũkũrigwo. Ona tũmandirikane ũmũthĩ nĩ ngororete ibuku rĩtagwo kũguũrĩrio rĩtagwo Revelation na gĩthũngũ rĩtiguo na gĩthũngũ rĩtagwo Revelation gĩthweri nĩ rĩtagwo atĩa nĩrĩo twĩtaga ufunuo no anyita wa Yohana na ndaririkana by the way Johana andĩkĩire ibuku rĩrĩ thĩinĩ wa gĩthama gĩetagwo kĩa Patmos ndaririkana ndakira ndeuria atiriri mĩaka ĩno yothe tondu nĩ njũĩ nĩkuo Johana andĩkĩire gĩthama gĩkĩ ndeuria by the way nĩ gĩkoragwo ho gĩa Patmos surprisingly it is there yes surprisingly it is there yes ndoka nyamu ĩtagwo rĩrĩ AI yes ndamĩũria atiriri amira miria githama kiho kia Patmos yajira ikiho manyita yajira kiho tathikirira tukoranagia na kiria na yai mwaritie ni tukwaritie thikiriria guthomere ndimiuririe atiriri where is Patmos today wega ni ati AI ni nyitaga uri urauga nyana tongimeririo na gikuni te kwa thomete meciria ma mundu eiga Patmos is an island in the Aegean Sea located in the Dodecanese archipelago of Greece yacoka yahe nginya coordinates ni cio icio yauga atiriri today it functions as both as a major Christian pilgrimage site housing the cave of the Apocalypse and the monastery of St. John and the secluded upscale retreat for travelers. Leo hende no muthoni aratwira horo wa 1963 2063 negweciraga kana hi no ngorwa ngigikinyite githama gitondekere mu Kristiano kuria kiu kingi ndoria riu to negweciraga horo ucio no igwa kiho haria Johana andĩkĩire Revelation it is there the island of Patmos is there ndoria ngũgwa atiriri how much from Kenya alamu kiaritie muthuri mubala time wajita
we ndwikire kiria by the way ndambiuria how much yes from Kenya tondu riri ni tugithiete Israeli muno no anyita yes twathia Israeli tugakiona kuria Kristo njira iria agereirio yake ya mutharaba via de rosa na everything now I was thinking about now the island of Patmos haria mundu gwitwo Johana oneirio maundu matari mono ona maundu matari maiguo hau niho oneirio Jerusalemu ikiharurukio taki ta muhiki uhariirio na gathagathago no anyita hau noho oneire Damathia yahea mugwanja hau noho oneire mutumia we na ihu hau noho oneire Saitani akihotwo githamaine kiriku kia Patmos and I tend to think giki aga ni kiagona gugika ati tondu kiaragi horo wa eschatology githama kiu ni kuo maundu macio mandikirwo maundu maria twitaga the end times tondu riu nimo matigaru anyita dameoria how much from Kenya guthie Patmos Patmos Island you can expect to pay between 93,500 and Kenya shillings 115 for a baseline one way journey from Kenya to Patmos ikakwana nikaenda horo anaka kwa uthi kona aria kuna itathiri kwenda iko ni guthii na gucoka na nindite they a ticket Orero you expect between 93,500 ni undu wa maundu ma ndui na kiri uga 150 guthie na wa gucoka 150 wayo ni matatu matatu macio utakomete no tarite ndakira ndona atiriri handu ha gwitinda ngigithie hau ndureke thome ibuku ndo tikirite rio na kuria wathite ati guthie gukora Johana ku na ndo ndirathie kumukora ri leo gethikiriria makauga ati the total cost depends heavily on your choice of transit route through Greece ono ginyogere ki Greece no ginyogere Greece makaiga because Patmos does not have an airport your budget must combine an international flight from Nairobi to Greece with a secondary ferry or regional flight connection leo leka dutoke eda ririe wega muno ha ona ndu nginya metagwa kiria metagwa Kabu etagwa ate muthu Kabu Simoni uria tuthiete ri no kwaga wira gugu wira ukayoete nginya wira uyu waku okay thiete naguo thikiriria the two most common routes based on flight data from Google Flights and ferry schedules breaks down as follow no anyita ekaiga expense item international flight ekaiga the cheapest no anyita from Kenya ukihũthĩra Egypt Air kana Etihad to Eden ino ito ndiri handu iragwetwo Kenya Airways thank you ino ito ndiragwetwo ndigocia ndithia Greece no we tena biashara nyingi cia guthie kugura Greece cia guthie Greece makauga ni ngiri 87 yes 390 hena route ingi iyo ni route A via Athens makauga ndio cheapest ugereire Athens route B ni via Kos Island fastest boat connection iyo nayo ni ngiri 177 anyita ikaiga hena ferry to Patmos koguo hena ferry ukuoya ino cheapest ri ikaiga ferry ukuria ciringi ngiri 6 na 100 ino ya goro ikaiga ferry ni ciringi ngiri 1 na 600 guthii nginya ciringi ngiri 3 kone hakuhi ikaiga estimated total cost ukihuthira the cheapest ni ngiri 93,490 ana ukihuthira the ino kiria ino ina goro ri makauga na ndio ni fastest makaiga ni ngiri 78,600 yes koguo nona 600 no one way in one way riu nona ni twakinya matatu ma 50 okuona haria Johana andikagira ibuku riria hithite ndimukora ona ibuku nduririko ekandike kaiga atiriri maundu maria ugukora segment cost hena flight ya kuma Nairobi hena Greek ferry connection koguo ndurathie haria mai-ini kiria hena Greek ferry connection hau ni ikite thogora waho igacoka ikauga ati he undu ungiuka mugwe riu kuu course
na thabari ya kuma kiria ya kuma hari okwera ferry ri guthie nginya Githama-ini ri ni between 7 to 8 hours na ni ferry 7 to 8 hours. Yes. Na macio mathaa maingĩ. Mathaa macio akĩrĩ marĩa tũthiaga namo Mombatha. Ni mathaa maingĩ. Na marĩa ũkoragwo ũkinyĩte harĩa kĩrĩa mũtitũ. Ũthiĩte na mũgithi. Ni 7 to 8 hours. Yes. Tiguo. Nĩ mathaa maingĩ. Ndĩrĩ kuona. No rĩu makaiga ũkĩhũthĩra Cosport, koguo kũu kwĩna ndege gwe hau. Mathaa nĩ 3. 3 hours. Nawe hau nĩ ũgĩcoka Mondo. Ngĩgwa Mondo. Ngwĩcia rĩu nĩ ndege iria rĩu cikĩrĩ cia kũu Roko. Haya, leo gogo ya njira atiriri ikana yai iga atiriri, to help me tailor this budget, are you planning a round trip or a one way move? Dabe ya kabudari wira Raigwa yazoka jati, let me know your intended travel dates and if you would like accommodation estimates. Yes. Luso ne ya imuralia nake ne atire handu kamutwaritie nake ucio ni kiria ikaiga accommodation estimates for Patmos as well. Tondu ni ngugithie kugukoma ku yoku na no nginya ngionio tawa uria akoro no ugituraga uria andikaga naguo uria andikaga naguo na haria ikaraga no ndo no ikoro imenyonyo akore andu me wira mundu akwegete no na Cornelia no na tawo cio ndu wahora nona riu kagirwo maguta nona gite giki aikarite haha aikarire mahiga maya meri ukamuria na ikora andikire ibuku riu na thiku cigakwa arandikire kindu na miaka 4 irio arutaga aikaraga hau irio arutaga ku arehagirwo ni mahuru irio ciake ciumaga na iguru akaria ni ethambaga iyo gutoboka ha mai-ini menyonyo ukwenerio menyonyo kou no Githama no kiu Githama nikio in fact ukithoma thiini wa the book of Revelation the book of Revelation ngororere na nyamu ino ya na ihenya ni Revelation, I think it is Revelation 1. Yes. How verse either 8 and from 8 no kuona horo ucio it is verse 9 yugaga atiriri ati nie Johana muru wa ithe wanyu na murumiriri wa Jesu ni nyitanire na inyue ngirireirie menyamaro-ini ya aria mari uthamaki aria mari a uthamaki wake ndathamiirio gicigirira-ini iria gicigirira-ini kia iria kiria gitagwo Patimo ni undu wa kuheana uhoro wa Ngai o hamwe na wira wa Jesu. Kogo ndathire na willingly ni guthamiria ni gutwarwa twarirwo na riri ndi ku muthenya umwe wa Mwathani nginyitwo ni roho ngigwa thi thutha wakwa mugambo waniriire muno ta wa karumbeta wanyita ukiuga atiri maundu maria ukuona ri mandike ibuku-ini umatumire makanitha maya 7. Yes. Na no gwa gikire yes ivo ndivyo alifanya no akiwa Githama kia Patimo kiho yes muthoni no wenda guthie kou gwethere mfadhili tukwaria na pabu ukire Google na moyo AI utumiurie kana ituhe accommodation cia Patimo andu na ari ororete weje no ikula kampuni ya travel hau ni raithi muno yes raithi fiu yes in fact na he mundu na ndona nake araiga Greece even as you are speaking yes ni kwari no ndana kiuga etagwo atia no kanitha uyu witu naguo ni uri miri minene muno kou wa kiria wa orthodox ni uri miri minene muno kou ni ndiri kwira gitumi kiria giatumire muko muhano uguo na hindi ya pop turamuhurukagia ri ngwiciria no wonire andu anyu kou ndamamenyire mekirite thuti njiru mekirite kanjo njiru na makona nderu
Yes, acio makoragwo na nderu. Those are the church fathers. Yes. Yeah. Nĩ tũrĩaria ũhoro ũcio nĩgetha mũthoni aũmenye na gĩthima tigaga na kĩo kĩu kĩa Patimo mũthoni we harĩa mũigai-inĩ nĩ hakũiganĩte gakona-inĩ wĩna gakobia hau nĩ hakũiganĩte tirĩ bata gũtinda ũgĩthiĩ kũu na ndũrakora Johana we mwene wathiĩ gwĩka atĩa andũ arĩa matwaragwo Isiraeli magathiĩ makahenererio kũu magacoka gũkũ makauga maũndũ marĩa ndona kũu ti marĩa njũĩ niĩ. Isiraeli ũthiaga ũkorio ũgacemania na mũndũ wa mutualist akũria ũkwendaga atĩa ũkamwĩra atĩa ngwendaga kuona njĩra ĩrĩa Jesũ agereirio. Ũka ona niĩ ũkanguonie na githĩ ti Jesũ ũrĩa waragia ũhoro wake kĩrĩkanĩro-inĩ kae ũcio ũka no mwĩtĩkagia arĩ gũkũ Neno Israeli ucio niwe tourist wa etagwo atĩa gaidi waku no mwĩtĩkagia arĩ gũkũ athiĩ kwĩra harĩa nĩho tũiguaga abatithĩirio harĩa naho nĩho tũiguaga ariũkĩirie mũtumia ũrĩa kana karĩa ka Jairũ harĩa naho nĩho ambĩirwo mũgĩcoke na wega ithuĩ no tũmwetereire ithuĩ no twĩkĩte atĩa no tũmwetereire na ndakwĩrire Jesũ augire atĩrĩrĩ andũ acio magatuĩrwo ituĩro inene atĩ Ngai nĩ akaiguĩra andũ a Sodomu na Gomora tha gũkĩra andũ acio. Yes, atĩ Ngai nĩ akaiguĩra kĩ andũ a Sodomu na Gomora tha gũkĩra andũ acio. Yes, nĩ harĩa andũ andĩkĩtwo ũguo tondũ Jesũ hĩndĩ atũmire andũ akĩmera mũtigakuio nakĩ mũthiĩ oro ũguo mũthiĩ mũkĩhunjagia ndeto ciakwa na kũrĩa mwamũkĩrwo mũgatiga kĩrathimo na kũrĩa mũtekwamũkĩrwo mũkahũrithia magũrũ mũgeka atĩa mũgathiĩ na rĩu kũrĩa matũmĩte kũrĩ those Jews. Yes. Na nĩ mamũregire nĩ mamũregire ona ũmũthĩ ũyũ no mamũregete no magĩetereire Jesũ ũngĩ mũhonokia ũngĩ na rĩu nĩho Jesũ we mwene augire mwoni wĩna handũ hau nĩ mathayo cigana mathayo I think dikana 14 or 15 around there tarwa kile hata Jesũ atumite andu ake na kiria atumite atumwa ake the 12 disciples na matumire nake mera mutikakuio nake he verse hau ikoragwo njaga muno very interesting neo ne etumaga ne yagu gutuma ukeyuria atiriri andu a Sodom na Gomora muthuri nigetha matuike ati Ngai nĩ amacina na mwaki no biriti rĩ karĩ kĩ mekĩte na toko hi maũndũ macio mekĩte no mũtũreka ona ũmũthĩ ũyũ no kĩmenya andũ acio Sodom na Gomora matiakorire Jesũ Jesũ ndambĩtwo mũtharaba-inĩ aca ndĩrũkĩona rĩu mũthoni nĩ gũkorwo ahona nĩ mathayo ũgũthoma mathayo kuma ĩmwe nginya harĩa thiragĩra rĩ ũkora maandĩko macio hau Sam ndikire ndĩrakũhe ũhoro Ngai tũragĩthire kwa rĩu harĩa rĩ nĩ akũmenyererwo ona ti mĩaka ya nyina wa Ngarĩ kwĩgarũra oro ũguo agakũgucĩria mũrengeti kaheo kanini gaũtũma ũthiĩ kaigua ndiroka gũkũ nĩ inganire arokwĩgarũra egarũrire wera tondũ ingĩrirwo rĩrĩ na mbũthũ rĩ ndũnaigua kĩ heho ndũnaigua heho rĩu ũgĩcoka kũrorwo rĩ nĩ ũhorire ũracia atĩ kũheho hete nĩ heho wĩthiĩ arumaigaga atĩ arakuĩrĩirio rĩrĩ ndũnaikia you never kicked the bucket na kaĩ ũcio nĩ arakuire kĩega ũcio akuĩrĩirio rĩrĩ akomire he died in his sleep watuĩrio gũkoneka nĩ nyina Ngarĩ tu egarũrire agĩthiĩ nakĩ na mũrĩngĩti na nĩkĩo ndakwĩrire he mĩaka ĩrĩ ikinya ũrĩkorwo na mũrĩngĩti waku nake wake na mwĩrĩrĩ ũyũ ũmwe tondũ we rĩu ũrekũnja ũkahana wa kaguku tondũ ũrethiũrũrũkĩria na mũrĩngĩti ũũ ũrekũnja ũgatigia iniũrũ tu waigua kaheho kanini
Akare thire ndora muthoni arenda ndiyo kana arenda okiumagara ngwĩcia nĩ iguĩte rĩtana rĩrĩa rĩa mũigai wa Njoroge no ngirĩtie brother yake andĩkwo gũkũ agĩciarwo ndarĩ oko nĩkĩ ararega kwandĩka kĩ karatathi nĩgetha ndĩhũgũra njage gũcokana Makera iho gutiri undu utangikumirira reke ngwire kwa mabagia kwehonoka nginya ni kundu by the way mekite iundu mari ihi okoraga kundu hihi andu kuguru kana something ukaigua kuru ku ni kwa rurumuka ukaigua muthuri cia kuguru wa mundu cia kiuga minne miaka tondu hekiru gigitagwo wear and tear even in your body that it is happening riu coke ugituranire riu na old age ucoke riu on top of that uturanire na maundu mari uragerera tariu no ngirora kana tell you something na no nyende orore wega muno kuririkana maundu hariwe ni kurathie riu gwikite ati ni urabatara kuririkanio undu kana undu ungi ukaigona nduri wa uigua twaririe ndeto icio ri na ina ngari au ni ndoro wanjira oguo ni ona ithe tu nginya wanjirire ona nona ri niwe wanjirire haya ndakiruta ndeto icio konie ai thiko ici ni ndaririo horo ucio ndatwaririe no kinjira nginya niwe kona nona no kinjira ria ngakinyirirwo ri ni ngekona haiya niwe waheire maundu macio ona ngwakeire namba ya mundu ingiaria nake haiya koguo riu waiga tugathie rucio riu no ngarurire tondu hena mundu ungi ngwirite ni tukona na rucio ndurabatara appointment cia mieri iri ati kana next week ni gakwaria next week na gukararia ugikararagia pio kararia proper ukaiga ni ndwanjiririe undu to cio ni ndire aca ni ndwanjiri no ni werirwo ni kwaga kuririkana so do you know there is a lot that is going now through your head that is turaria na ona ni uramenya ona no turaragia nawe haha ukirakirite ugo giciria ati no kuhorera message ya ingira hau ukona ni ya thukuru marakwira urabithi ata muthiri marakwira tondu tutikenda kugiana nawe ta muthiri na ni tuwe ni ukurihwo ri akiyo ta wena matire mare kaigeranio ati mai batigete igerio yes na ragutumira ati fees invoice ya school fees ya ta muthiri exactly ukirakirite ningi ukaigwa iundu ukirakirite ukaigwa iundu no you know there is a lot there is a lot that is going on ya mundu umwe tu gukorwa ati no kuite ki murigo ucio no okuite murigo ucio na ni kuri amwe mundu magatu atari na kirigiriro ndari ati ndari na mubango tondu ona rucio ruo rwenyewe ndaramenya ni naku riu muthenya wa umuthi maundu maria maingirigia kubangite magakorwo na ni mekiri atia ni matina twarana matina hinga urageria kuona rucio uma na maundu maguo maria kubangite umuthi matina hinga ona maira mundu nahota kuhingithia riu aikora ringi na ringi uguo niguo kuragithia no riu mundu ta muthoni rai na maundu maingiri riu ungimwira mweri tuge mweri wa kenda mweri nya he handu mugathie ndurabatara kumwira ringi aca already ni amenya riu na hakiri ciake ni cia seti ucio ni seti riu urabatara gwikara ukiririkana every week ni amenya ni mweri kenda ni mweri nya ukamuria wari wa kenda kana wa 10 ukamuria atiriri wanjirite niki turathie gwika thiria kurerera muthenya wothe ni wakwa na he mundu ngi ukunje gai by the way tamakane guoma wanjirire oguo ndaririkanirwo ona kabogo wandirikania tondu he mundu ngi tuma na nyuma ndimu confirm tareke menyo na tugwika hau na tikwenda aca ni maundu maria me mutwe tikwenda wina guku ureciria uhoro wao uyu maundu maya ugeciria maundu maya you end up forgetting so is ni kaundu gokaga na age muthoni onake no agakinya hau na tikuraihu we hagikinya ri Kenya gwatuike gakorwo igitonga kana ndinaigua guo
Ene matiugire oguo. No igure horo cio. Ati Kenya gakoretwo tatu he horo cio muthoni. Kwina riri kuma na nä kä gomano nä kuma na kä gomano kå rä a State House yes gä a tå rarä na Vision 2030 ĩtigä tie mä aka ä na wanyita rä u kuma hau rä gå tuä kä rä tå rahå thä ra tririoni cigana was it 5 I think it was around 5 trillion yes Kenya å kwandä kwo tu atä nä ndongu ona å cio tu tå rabatara maigire tå rabatara gå tikä na maå ndå marä a makä roragwo na må gä coke ngwä cia må neane kä rä a na mathirä tå korwo tå gä kirigä te ngwä cia nä tririoni 5 tå nengere å rä a wandä kaga kacima ciakä icio ti murungura gå kä hakana ciguire ta iranengerwo å rä a å randä ka gå kä hakana nginya kå kirasimayo maugire nä twendike yuma nä mbeca icio rä ibatiä cihå thä ke for development tå kinye hau iria igå tå ma Kenya ĩtwo ikinya first world trilioni 5 nä trilioni 5 icio kä rä na andå mena icio mangä tå nengera icio na ndä cia nwanga cia ndora tondå ta rä u kiti ä no ya kä rä a rä kiti ä no ĩretwo National Infrastructure Fund ä kä nguo kå rä ici mbeca ta icio icio irarä ta icio I tend to think that was the thing irarä ici mbeca ta icio trilioni 5 ndora no anga ndora ti Kenya shillings ndora trilioni 5 ndiå kå rä a tå ngä ciruta nä kä o rä u tå rerwo rä u nä getha tå koguo tå tigakinya tondå na Elon Musk rä Elon Musk akä rä na ĩmwe nä Kenya shillings icio no tuone budget iragä å ka budget iragä å ka 3.9 na rä u ona ä rokire 4 point something trillion na nä twä ragwo kwä na andå mangä hota gå tå rå gamä rä ra ka budget kau gaitå må ndå haya marauga atä ata tå twä re hau mbeca icio rä cina 3 foundational pillars koguo kwina infrastructure energy generation na agriculture and irrigation na human capital and education human capital nä å horo wa gå tigä rä ra andå nä marakä ruta mawä ra na mawä ra meku na gä thomo no we å kä rora bå rå ri å witå nyamå ä yo tå ramä enda rä ngoga ä yo tå ramä enda njigure nä 2050 2054 nyonire kä ndikä akiuga nä 100 years no hena harä a tå gå korwo tå kä nengerwo kä rä a tå kä nengerwo rä rä certificate ya kuga ithuä twä kä rä a twä bå rå ri wä bå ngä first class yes I think it is around 2050 nä hau å guo må thoni na nä wega tå ikarä te tå menyete å guo nä getha ona å ngä gä thiaga mbere rä nä kamenya rä a watiga nä nä å kamenya wä na andå marongoreirie 2050 2063 na 2026 tå turanä ire na må igai wa njoroge na athuri a maikarä te haha no kä amba gä korirwo nä gä karingwo mä aka ä ngä 37 no må korwo mä aka 37 ndå ngä korwo kä igua ndikaenjoy ndå ngä korwo kä igua ona ndå kamenya nä gwa cainwo ndå kamenya kana nä gwa cainwo nä må gakorwo kuo mä aka 37 mä aka mä nini må thoni ona å tagä kinyä tie mä aka yothe ä no mä aka mä nini no nä ngai å kä heanaga mä aka tondå mä aka ti kå rä ana gå ikara thä mä aka nä ngai wä kaga atä a å heanaga twä na andå mena mä aka na ite ta cåcå wa å rä a rä wa ndirangå rä ndarä na igana rä kä ndä narä o kuo na nä nä ara enjoy life å gä korwo hana oro å guo rä å korwo ndå rä na maå ndå mangä maingä we å renda kå menya rä bata no kwä rwo mikaäria hau rä akangå gaithie gaithaka atä nake ndirangogo we bane atä auga nä agakå rehera ngå ngai mä rigo igana må raika nä okire å kamå geithia Maraika Mikaeli
Niguo ndokamenya bũrũri ũgĩcaina. Ndũkĩmenya bũrũri ũgĩcaina nyamũ ĩyo. Cũcũ wa Ndirango no amenye. Tene gũcainirwo atĩ nyamũ atĩ bũrũri wa Kenya atĩ no atuĩka develop. Aca. Na ndarĩ na thĩna nĩ ũrathana nginya bũrũri. Let me tell you. Maũndũ mangĩ is just onogera bũrũri ũyũ ũthiĩte na direction ĩrĩa ĩtĩkĩte. Some of these things as of now we might just take them as wishful thinking. Yes. Ũguo tu na tũrĩkie rũgano rũu tũrĩkĩrie hau. Tondũ we are not on the right track. No, we are not. Even as we are speaking, we are not on the right track. We are not on the right track. Thaa ici tũkĩaria Katta. Thaa ici. Tondũ we nĩ twarangagia na andũ here and there. Mũndũ kĩndũ tũreta kĩndũ ta 90% ya andũ arĩa mena kĩndũ gĩtagwo container cia mĩrigo cie port. Gũtirĩ mũndũ ũrahota gũciruta. Aca. Gũtirĩ mũndũ ũrahota gũciruta. Na ndĩrokire handũ ndĩrakwĩra. Na hiko ciothe KRA marakwĩra ũkaitwaranĩrie ũkaitũrore solution nĩ ĩrĩkũ. There is atirĩrĩ solution ĩkĩrĩrĩkũ angĩkorwo mũrigo wakwa tene ũrandĩhagia 900 rĩu ũretia 3.5. Tũraranĩria kĩ rĩu hau tũngĩaranĩria kĩ mũthuri. Kwa ũranjĩra atĩrĩrĩ mũrigo waku rĩ no woka 1.2. Koguo no wanyongerera 300 no njoke twaranĩrie. No rĩu ũranjĩra ũhoro wa 3.5. We are talking about a difference ya 2.6 million. Irio renda iria ni itarĩ. Tũraranĩria okay. What are we talking about? Atirere, I will forfeit that. Sikare. Na siikara rĩrĩa mũrigo ũcio atuĩka nĩ waikara rĩ, twĩna andũ mandĩkĩtwo. Kwĩna nduka ikomboretwo. Kwĩna thitima irĩhagwo. Na githĩ tiguo? Maũndũ maya mothe they collapse. They collapse. Tiguo. Koguo tũrathiĩ na mbere bũrũri ũyũ ũhihinyĩte andũ arĩa marahũra biacara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũrathiĩ na mbere bũrũri ũyũ ũhihinyĩte mũndũ wothe mwandĩke. Mundu wothe especially mundu ina payslip bũrũri ũyũ ndarĩ akoma na thayũ. Aca ndarĩ ona thayũ. Na no the most unfortunate thing nĩ andũ a gũkira makariganagĩrwo atĩrĩ andũ nĩ maririkanaga they remember maririkanaga wega mũno atĩ nĩ nengagwo housing levy tutaiguithanĩirie na mũndũ tutaiguithanĩirie ndĩtiguo no kũingĩra mũingĩrĩre payslip ile yako mũingĩrĩre mũkĩndindĩkĩrĩria nĩ mwendeheria kĩndũ gĩtagwo SHA gĩtarandeithia you are getting it ni twokire nyamu no itagwo NSSF aka NHIF NSSF manyita ukinyongerera ndwanjarĩirie tutiaranĩirie ndĩtiguo maũndũ maya mothe andũ nĩ maririkanaga na mũnyandĩki gũtirĩ kĩndũ arĩa njoka kũnyongerera ndarĩ kĩndũ arĩa nyongerera ona kĩrĩa aranjĩra nĩ tondũ atĩ biacara nĩ icokete thĩ rĩ nĩ ekũnenga nĩ ũkũnyihanyiheria mũcara ndĩtiguo so maũndũ maya andũ makiraga mageciria matiraririkana nĩ kũrĩ na mũndũ biacara yake thaa ici yathũkire na yathũkire nĩ tondũ wa policies iria thirikari ĩno yambĩrĩirie mũndũ ũcio rĩngĩ akaremwo nĩ kũrĩha nyũmba no ndagwĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ the most unfortunate thing nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ matathikagĩrĩria they don't listen na nĩ kũrĩ andũ monaga maica marĩ o mega no makariganĩrwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩaga na gĩciko ndaririkanaga ũrĩa ũrĩaga na moko nĩekaga atĩa nĩ arahĩa na mũndũ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ ndaririkanaga atĩrĩrĩ Ngai ũcio wamũheire gĩtĩ nowe ohete ũcio ũngĩmũgeka wanyita nĩguo they don't rĩu ona icio 27 icio wacita kĩ nĩ tweka 37 na bana nere kũu ũguo leadership yo rĩ it won't be there ona rĩo no mari architects akĩria vision 2030 some of them are not there na ona materialize matiũkorwo ho na no wega thirikari tũikare tũcoke ho baranginyo twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ marĩa twarĩizire ma 2030 nĩ marĩkũ mahingĩte ni gani ambayo tuhingĩtie marĩkũ twarĩ o gũkũ tũkĩaria ũhoro wa 2030 na tuonaga mĩaka ĩyo tetaga akinya ona kaĩ kũraihu mũno ona kũraihu mũno no reke tũgĩeterere haha ũguo tũikarĩte mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo na ũma ũkorwo hau nĩ mũthoni korwo nĩ mĩaka ĩrutaga wĩra tu nĩ aramenya atĩ ena mĩaka ĩyo no akorwo ho niĩ nawe okorwo nĩ mĩaka rĩ no menye he kĩndũ gĩtagwo life expectancy ya Kenya he hĩndĩ yarĩ mĩaka 37 nginya mũtigaire ũrĩa akĩina rwĩmbo akiuga tũrakwenda 32 years ta nyenje arora life expectancy ya Kenya cia nĩ igana as we are speaking because there is I think it is there kũhĩtũkĩra nyamũ ĩrĩa ĩtagwo bureau ya statistics maigaga life expectancy 64 to 68 years. Twakorwo kuo. Go.
Iketio champion yena. Tutikona kiona kikeu. Ya Ngai riu ni ori tukakro. Nyamuyo kiti kiario horo wayo. Ithe no tukorwo riu twete bonus ya Ngai. Bonus ya Ngai. Bonus ya Ngai na kou. Tukaragia na raikona ithu. Wakorwo kigeithia muraika hapo. Waigirwo kamera teno muthonia tuigagira hari. Ukorwo no wageithia ni muraika mimai. Nyage itheke. Ya mutumia ora murata witu twitaga kirose kabitha wa kaja ni arauga kauga wega ati maundu macio makarau maguni simule macio mabangagirwo guku na guku na ikuru tweroreire na tunajua wale ambao walikuwa wanafanga hiyo maneno riu horo ucio ni ukoretwo ukioya kindu gitagwo mwerekera tondu thiini wa expose ire ikoretwo igikwo na muno makiria ni media house ya NTV tondu ni mateire indo ni mateire kindu gitagwo kamera magite thimu na amwe makigurario cia aruti ao a wira riu ni makoretwo magitueria na magakururia ndeto eno wega muno makiria na magatuonia ne amari ku hindi yo na gukagwetwo nginya mwana kioyu munini wa haha kiamba ni mugwete na karakiuga aragikira nie kou nie ndiari kundu kuriku ndiari kou na uko ndari kou ri ndie ndari mawira makwa nie ndiari mawira ma gunisim anyita ni kugweta ngitwa andu na ukagwetwo nginya na ngari gekwo kindu gitagwo uchunguzi iria cia githiuruka ku ikuite andu acio gutuikaga mekunikite mothio mao no nigukirio na andu angi eri makiyumiritie muno umwe wa ituika especially gwa kinya ni horo wa kuhe andu indori tunyamu andu atatu manyitane hau ngiri mwako munyitanite ukarekerwo ngiri mugakura mukagayanire mbere andu atatu mukamunyitanite ora mwaina watuika he mundu mwe uretwo Karondo uria wachokire kuya thutha wa mbui kuria tugaga mirurie kagatia mirurie geraga kuria gwitagwo gwa CK kana itagwo CA ni gwa CA Communication Authority utuikite nionekete muno na nerona nio kou wale ninge nake oco utumite riu ninge ngoro citu ikeina piuri kwena muhunjio ma wako ria raikipia nake na ni bishop ria ri kanitha wake kora tuika rari wa kwenda ndumaikare atatu manegerwo ngiri kuria karau ajita riu uhoro ucio ni uhoro uthiete na mbere woete mwerekera mweru tondu for one even IBC itself ndiri makinya yonanitie ikinyukitie especially gukinyukiria ateti areme mwena wa thirikari ni undu wa kindu gitagwo voter bribery nwanyita ni maundu maroneka live na andu acio makoneka makiheo kindu gitagwo bia but IEBC yo ndicagurite guikara ikirite riu uhoro ucio ngi naguo ri no uhoro uyu wa the goonism itself na uhoro uyu ni uhoro riu wakanite na tugakiwa ni wakanite tondu ni uhoro koretwo waritwo ihinda iraya na inene muno na muthenya wa umuthi tondu ni nyonire president yake ari uhoro wa ndeto eyo ri ni nyonire akimbiaria no kirora nginya na kindu gitagwo the body language itself ni rakwira ti undu ahiukitie aza ni tondu kwina public outcry likio aragweta ti undu uroneka ati ta uyukitie tondu hindi no kurari uhoro wa gunisimu wega ri nake CS wake wa interior ri niguo araria kauga we ara supportaga Spain oi Kenya twarumire uigai tondu ni kwana mundu ari serious ni kuga atiriri I have directed with immediate effect na twambiririe riri tutirambia na karau turambia na riri
turambia na andu aria mathukangiirie andu aitu indo ona hindi ya mirurungano. Who are the sponsors of these people? Yes. Nwanyita twambiriria cio tuke tumenye who used to sponsor those young men. Tondu outiraito na president nake ne araiga andu acio ni gutumirwo matumagirwo. Koguo he has information ati andu acio ni kuhuthika mekaga atia mahuthikaga. The question is no yo o mahuthagira. Twambe tumenye hau tucoke tume hau tuke turore attacks thina wa makanitha. Twambiririe na kuria Kariubangi. Tuke Kasarani. Tuthie Witima. Tuke haha kiria turore who are behind those attacks. Yes. Aria mari kuria gwetagwo Witima ri ni andu monekaga na moikaine. Ni andu moikaine yo. Riu ndungigikiaria na uge ati ni tukuhukia goons. As much as gugigitwika ati andu aria mara participate thina wa goonism ni andu moikaine, ni andu maramenyekana, na on top of that hatiri kinya makinyukiirio niguo karao turondire andu mehumbirite mothio mao. Court judgment yatuire wega nekiuga muthigari aikone muthigari urasabu bururi uyu ndagirirwo gutungatira muingi wa Kenya ehumbirite othio. Ndetigu ucio ni undu waturwo ni igoti. Meaning andu aria marari karauri acio mari hooded ri means andu acio ni mikora ni goons. No mikora eno ina misinga. That is one thing. Mikora eno ina ngari icio taka cia kifahari. Mikoreno ena tia gasi. You can imagine. Na mikoreno ni roragiria andu ere. Na up to now ugotire undu ona omwe wegi ati andu aria marehire mathina macio or kalau ni manyititwo. Murata witu wetagwo Njohi ri ni arakirite ageciria kinyere uhoro riku uhoro ucio arakihurira county the commander kari commissioner o akenda kumenya uhoro ucio ukinyite ku reke tuge county ndanakenio ni ndeto yo na nie njugaga aithiramu ni marumanaga ni ucio ndio ndiraiguira wa mbere na ni areta na ciugo ci ndito majo ndingawira ukujitikia tukororana arerire kacora njohire ke nguteithie ngwire we nukuinamia nukujitikia wanyita nukuinamia riu Njohi nake na guoya uria wake ri araroka kwira andu riu nie nguroka kwendia indo ciakwa ciothe mame tondu riu ri ndire na uma wa ugiteri wake wakwa you are getting it. Riu wakinyaga handu you wonder how we got here. Nwanyita hakinyaga handu ukamaka na can I tell you ungithikangiriria wega bururi uyu ri uthikangiririe wega tamaka ndungienda gukorwo wiku ndungienda gukorwo wiku ndungienda gukorwo wi thina wa bururi uyu especially we mundu andu aria twitaga honest. You wouldn't want. Tondu bururi witu honest nayo ni atigire ku win. It no longer wins. If you are an honest person don't go win. Go muhaini. If you are an honest person ndungionera wandu guku tukoretwo na andu marathaga andu matiuragio ni mundu wanyita ndiraigua na mundu rakira kauga guku muoyo wa mundu watwikire nothing. ati mundu akua ni akue athikwo and we go on ta gutari undu wahanika ukuragwo tu muthuri na nikiona atugikira maundu maria tu ukahorera tondu riu ri mukuragire ogukuhiriirie muno ona gukira mukugitiri nakinyaga hau ukambiriria kuona we don't have a country here. Na kindu kimwe Mansaimo njui ni ati gutiri undu kungituika ati tandu acio mari na maprado kana mari na ngari cia kifahari mekarau acio mari na micinga ati no makire mari handu gatutu mari aiki uguo merane ni tuthie karau tugathagathagie ku utire kindu ta kiu ati twitagwo goons ithwe utire kindu ta kiu twathie karau twathie twakorandikia mohoro tumathagathagie utire undu ta ucio hatire mundu uria mara report kuri we atiri ona mirurungano eno wonire ukaiguaga
kundu ta Nyeri ni kuracinwo ri utiri kwa happen uguo asa ukaigua gati Kasarani ni gwacinwo na indo iria iracinwo no indo cia Mugikuyu wanyita no wakira ukaigua thiini wa bururi wothe hatiri handu hangi haracinwo it was because it was premeditated yes premeditated ndi undu wari mubange no kabangika riu koguo hindi turaria uhoro wa kindu gitagwo goons ri korwo thirikari nima ina wendo wa kuhukia goons no imahukie ona matirabatara ku make any public address bururi wari na andu twetaga mungiki na twari oha twari oha matwikite thirikari on their own no anyita na gwakinyire handu all of them were wiped out all of them were wiped out ati aria mundu wahonokire athiaga akehitha twikate gutiri mundu ngienda kuiguika ati no akwagi associate na kiugo kiu no riu ri mundu ni ikara thikiririe ciro rathie na mbere kuri igoti-ini ria kivira especially angikorwo wi mundu ura serve your master we thikiriria tondu maundu macio marerwo kuu ri tondu ni tisiro kiri thiini wa thiri ri we ndi ciro kiri ho ri tweterere tuigue itua rigutuo muthenya omwe he hindi ukarugama wi wika and you be disowned uyu agakwira kana mwarikania nake akuriha ni undu wa maundu macio maganu wathie wika we agakweherera agagwithamba riu reke tugieterere urago wicoka ugikare tondu 2027 will be the first Kenyan election itari na baba for that years for that years wakorwo baba atari thini wa ballot ogwo it will be an extraordinary time tuguka 2027 baba atari ki atari thini wa ballot tutiura kungikarite no riu reke tuge kwi maundu maingi muno thirikari ino yagu kuprove andu ati whatever is being said is not right yo approve andu oko ni CS Murukomen okire ere andu o niguo no and this is exactly what we are doing tondu riu ri taru Murukomen angiukira ari horo wa goons nobody cares ona mundu tindanagira it is too much talk no action yes okwaria tu onge aseme ayo thiko yake iki atia ithire ona mundu ona amona haria ona uigwa mundu uga ucio twamumenyerire because he'll just come talk and talk wakinya nginya na ukinyiterwa na munene wa borithi akeria especially horo wa goons andu makaiga we know nothing is going to happen tondu riu oguo hau niho tukinyitio twitake tabururi we can make our own deductions, we can make our own extractions thiini wa maundu uria marathie miario-ini ya mundu ucio ni tuigua kiria arauga na tugacoka tuga compare na kiria turona tondu andu ni ogi andu matindaga makiuga ni maugaga wega muno you can fool some people sometimes or you can fool people sometimes but you cannot fool people all the times. You cannot Sokomo ndarongoithia ni mundu wetagwo Karas urakinjirire etagwo Karas na mwanake ucio ni angenia muno ndimwite mwanake no ti mwanake biu no andu amakiri miaka ino ya ari 40s etagwo Karas na Karas anjira atiriri tukiaragia tukiaragia uhoro wa maundu maria magikoretwo ku no riu tukiaragia kinjira weri ne mari ka issue in their family na ka issue kau in their family ni gakoragwo muno mwena wa chuchu wao no anyita mwena wa chuchu wao na kinjira kaundu kau ona gatari hihi kaundu ga gutambanirio na tukiaria kiria gitumirio horo cio wiyumirie ri tukwaragia ona mekuheaga horo wa mubira ndakimera ni ndakiroreire na ndirakionira mubira wekire atia urathire na ndakimera no most ni ndari toro gucunga ngiukiraga ngimenya na kira kirathie na mbere kirathie na mbere no twakiuma haru ndaigua Karasi auga atiriri ena thirie naguo akona deni na deni no ni a muvira uriku ucio muvira ucio
nĩ tondũ nĩ mambetete mũbira ũcio we kuva kupona ari mwena wa Argentina niguo nwanyita mwena wa ki wa Argentina nikuo ekete atia abetete mwena wa Argentina no rĩu rĩ ne mbeca iria mambetete itiarĩ mbeca nyingĩ no rĩu arĩa mambetire nao nĩo rĩu was another issue arĩa mambetire tondũ angĩmũria rĩu rĩ kamwambetete nao akĩnjĩra mambetete na sister yake ũrĩa mũkũrũ Jitau sitake uria mukuru na mamu wao riu sister yake uria mukuru na mamu wao nwanyita ndamuria mwambetete mbeca cigana itiari mbeca nyingi ni 2,200 ndamuria halafu ajira weri na mamu wao ri ma supportaga Argentina no riu sister yake ri niwe wari mwena wa Spain wanyita ari mwena wa Spain na muviro ucio githira na githeti Spain baragikuira gikombe so he supposed to pay 2,000 na mamu wao nake ari heki girigiri leo mamu wao nake ri mahotwo ri ame ari mahotwo ri ahurire karasi no anyita muthenya ucio aike mwana githe ndurakimenya no arakenjirita tunyite Argentina bet nere uguo anga kwa waganiri tondu anjiririo na cucu wa aturaga aguraga nyamu charity soup steak anjirie cucu wa ndari umira kambi gwita gwata town center ndari acomoka ya hao akaga guka na nyamu icio cietagwo kiri charity soup steak na ndamuria kana ni arire njira no hindi mwarite ciringi 50 thiini wa charity soup steak koguo kwa waga ni kuri uhoro cio wake wa kubeti they bet and then they bet because he was even telling me ati ucio sita yake ucio mukuru ri ni erigite ati kuria ngiri 43 no muvira-ini ti muvira-ini ati gatege-ini na moavieta pilot ni ndangira da makai ndoria kai kweri kai maundu macio mangikorwo matonyagio thiini wa family kamungi gikorwo ati titherwa ati cucu wanyu ndiaguraga charity na inyu muri oku ati mutumia ucio kana sister yake ucio mukuru ni erigite kuria ki ngiri 43 thiini wa ki wa aviator riu ri mwana ucio witagwo karasi ri to ne njuririe kiuria very genuine anjuria Saimo we orona ati uhoro konainie na mathi riu tondu nie ciakwa ni ndarihire mathi ndarihite aranjira ndimurihire ucio niguo thiri uria naguo tamwira mukwenda mucokanirire ta family murore haria mburi ekire atia yatereire muriha tondu gutingituika we muri betaga na nyukwa we na your sister ati muvira kwa kwe muvira and they watched and I'm telling you the guy Edwin wa ari photos kogo nyine miaka igana na ko 70 na githeta kile kona kinyetie 70 na kile kitie 70 hani ndie na tigete over 60 ezera ne rora ira muvira ucio ati ugithira oguo ati akimuhurira karasi mathe na wake ona uria gwaikara ndo riu ni twakihotwo no riu ri no na twahotwo ndagika-ini cia muico riu no ngarire no amenya riu ni wakumucoti ciakwa ni ndamuikiria mathi ona ciakwa no wakumuikiria no aranjirite tuthie mwena ucio ni hau riu ri hau we aria ina no ngari tondu nake no mwana waku nake no wakuohere handu hanie nduike ndakomba nigetha ndimurihe ri no ri ngoro haha no uri uka ringimurira siwezi lipia agikondo werire nyuko ningimurira my sister my sister are mwana dota yake ndogo de sani yake beti kora ikitia gatege ukire kiri ati ma betire na nyina na ne nyina tere wataraga pamwanyu ingimura ndakare orari ngimurira riu gochaga yati so we so wao aturitio ni nyamu ya charity na ndu charity ona yari okiria
no gambling. Ni gambling. Yes, ni gambling tondu ti atene kindu uragura tu wicwa ni urawin. Yes. Tondu kwi mundu waguraga ugacoka ukigwa ni hotana mbeca nyingi. Ugacoka ukigwa he mundu turaga aguraga. Ndari ahotana. Ajirire cucu atangikorwo ni kumahenia mahenagia ri tondu atayuka kuhuruka ni akurukire ni atigite mbia guku posta ri. Ari na mbia na mahinda-ini macio atahurukire ajirire cucu wao ri nari na ngiri kindu ta 49 na kuugu. Na ni tene. Oh, you know it was a lot of money by then. Yes. Makona time singikorwo arite kiria. Arite charity. Ni cia charity. Ndio nake sister yake ni rigita kuria ndege. Ngiri 43. Yobukire kimunengera 43. Umabetiria kinyanyina. Umabeti ya. Na nyina. Toigerera mwena uri ku Karas. Ni umoga de Argentina ni undu wa Messi. Jigere itho iguaga Messi mathi. Messi ndo tamu. Ona ndo igere Argentina. Ndo igere Argentina. Ai kono gari mwana ucio ngi wa Spain. No gari. Yo, ithuĩ tũraigerera Argentina twĩna Karas. Niĩ ndĩ Spain. Mũndũ ngiri igere. Hatikĩrĩ na thĩna no ũkĩmenya atĩrĩ. Ici ndĩrarĩa. Hatirĩ na thĩna. Tũgĩkĩhota ũmenye noguo rĩu ena 6 ciake na cia mamu wao. Na cia mũrũ wa nyina. Na cia mamu wao ti mũtũmĩre. Ingĩcitũma. Nĩ Karas ũcio. Ino mũrigare. Nĩ merire macokanĩrĩre. Nĩ mathi marie. Na meta mũtungatĩri. Roho ũcio wa betting rĩ. Wa boeherio. Mateithũkanio. Na kĩndũ gĩtagwo irumi. Na iũndũ icio cia mĩtugo na ũndũire ũcio. Akorwo nĩ inheritance. Ĩkorwo rĩu nĩ kĩũndũ gĩ thakame-inĩ yao. Nĩgetha mateithũranwo. Tondũ ona ingĩigua Katta ta rĩu njiguage atĩ mũrambetete na your father rĩ. Yes. Nĩngũrigwo what's wrong with your father. Not you, but what's wrong with your father. Mũrarĩa na mbia nake. Kana wiwa ati muthakaga ndi aruru rwa mbia. Na your father. Mũikarĩte hau. Mwacemania nake ũkamũria na rĩu harĩ atĩa. Ndũkĩhora ndũgĩeterere. Ndiakorire ũgĩeterere. Ũnjigeire mũno ka tũcoke ho rĩngĩ na nĩ ũnjigeire mũno. Karĩ thirĩ gatioraga. Mũrũ akũria kari kĩ mũrũ arĩ ũkũgate ndĩramũrĩte gĩũthi. Era meli ma 50 ciakwa. Era ciringi 250 makwa. Mwathi ringi mũkaigĩrĩra ringi 50. Ndĩramũrĩte. Kĩrĩkũ? Ndĩ arũrũ. Ndĩramũrĩire cu. Ndamũringire kingi agĩũkĩra. Gwĩciria hena mĩthako metabatĩ gũkorwo nĩ andũ a bamĩrĩ. No, you cannot bet. No, you can't. Gũkorwo atĩ mwĩ hau Karas atĩ rĩu atĩ na nyũmba yanyu na especially you are betting with your sister and your mother. Yes. Ti wega. No, it's not. Ti wega. Na njĩrire atĩ tĩria mbere ĩyo nĩ mabetaga. Mabea koretwo makĩbetire mabetaga atĩ ona mĩbira. Rĩu rĩ mamu wanyu wa mũhota betire na ningĩ no arĩkire ningĩ akwĩre nĩ tũrenda atũbianga twagwĩka atĩa rĩ. Agĩrwo ambe arĩhe. Ambe arĩhe beti. Ambe arĩhe beti. Araingĩra beti atĩ na mĩaka yake. Agwo ambe arĩhe. Na nĩkĩo beti mbeca ciendaga kũnyitwo mbere. Gakorwo atĩ nĩ itũmanĩirwo. Ciendaga ikanyitwo mbere. Gakorwo ciho. Kwa mũkera mamu wanyu eke atĩa atũme ciake. Nĩgetha Messi akĩhotwo ũguo rĩ. Ona cienda igaikĩrio mũndũ ũrĩa ũtarĩ beti. Ithuothe nĩ tũikĩrie ng'ania. Cikĩrio ng'ania. No nĩũrakĩimagine rĩu atĩ ona even it has gone ona nĩ ndanaiguo na andũ mabetaga na atumia ao. Comfortably. Yes. Mĩbira by the way na nĩ marĩhanaga. Yes. Kwĩraga gũkũ membũrĩ kwĩ maũndũ. Middle class will be the end of us. They will be. They are finishing us slowly by slowly. Kaida kama amababateria tu mabateria middle class mababateria. No, I've been there and I've seen it. Mudo mabeti na moka. Yes. Yes. Na tibia nini? Asa. Yes. Like where I was. But he bet 10,000. Yes. Yes. 10,000. Now radically okay well no we do it. Yes. Dile to betaga ni teno asiro to betaga. Yes. Yeah. Inasema okaga tu okaka aigerera mona nani kaige. Ate mani kwa sama gethaka na Arsenal. Yes. Tondu we no amani ndio Arsenal. Kaigwa ni 10,000. Yes. Na ne mari hanaga and they pay.
Akwa ndakwira kundu kumwe no kuri nuko kuri tweka the head of us na gukora ko gated community akiri ngasiku Tenera gene yasia Mansaimo nanya backup ya thitima na motiro na mosiriti backup to kaige mai maria ukoragwo hiuhitie na nyamu yo ri unless ukorwo wina manyungu maria itararirikana ria metagwo ri he manyungu mangi maiga boira unless ukorwo ni boira wina yo ri eno ya gucuria kure iguru muthuri ri andu aingi ona ni mwena no maiguaga ona athuri ni maigaga we komaga ndira nyitire ndi thambite utinde ta muthenya mugi wa gutari kurara watinda sisi ogezi kora haria mita-ini ya zora ri ukora 11%. Yes, 11 degrees 11 degrees yes niguo mai maku maiyuhite utakunyitithanirio na nyamu yo ya kiria ri ya thitima backup and the people will tell you almost every other time, especially even in the morning. Nyamu yo kaige na kaige koragwo yake wakagia thitima nigetha wike atia withambe utiganu waku na mundu akanyamu gaka gigetagwo atia ka instant ka instant ka uri ukoragwo hando is very small. Yes, tondu most of the time ukoragwo githamba naki na mai mahe ma thitima ne thitima irahiuhirio kuria omuru akwira ati nyamu ne aki ni acora nyamu ne acora kuigena kuingi nyamu icio itire cia nginyaniria igana kwa igana otora wona gatari na nduthiri ona ngari mitaka yari na indo nyingi itire iratweka cia sora reason 3% igoragwo ero problem. Yes, you know ona tari ungiuria especially ndo mekerirwo solar ona solar lighting ya mucie hasari iraigwa mundu akwira ati ndirahuthiria ngangiria ngacigana ri ni arahũthĩrire ri fundi mwega ri fundi mwega angigutariria wega ri fundi mwega to havata kuhiuhia element ri tuothe ni makwiraga wega wahutithia hau ri irari ambia ka 10 ri ria kiari mo yukaga twero yoka twero ona fridge ni wira ko ndugatinde ukihorio giakagia. Yes, akonde fridge wa mikira rita ria mbere ria kwina riwa wega ikare hu throughout ndikana hore nigetha ndikana have gutwika ati ni kwenda kwamba guthondeka ice ringi no kaingi na kaingi mbici na nyamu itagwo freezer negacokega ko ina fridge na ina nyamu iria hiuragia nguo haria macini ona riwa ria rite kakaka wega nyamu icio ithatu ingihingũrĩrwo wiraragira uguo agikuruka haria era kwa gaveti to wekera beti cia lithium agatuka ni iteithagia tondu kundu kuingi by the way na ni ukoraga ni icokagia the cost of power wakora korogwa kuringi urahuthagira 10,000 per month. Yes, ugakora ni ya reduce ingioka up to half of that, which is commendable, which is good tondu you know solar is one time yugagikirwo one time no mufundi ucio agathie ari nginya hindi amukona na hindi ngigugituka kwina undu weka atia wahanika na solar ndiri mathina. By the way, that's one of the best things. Wikirirwo wega ni mundu mwega ri ndikoragwo na mathina no no ugikirwo ni mundu ukore nginya pano ni irombukire na rau azigereire ko oguma batigoro uragirwo nyamo ya hathe ni yaku nyamo kiagwa hajai arege akua yobukire athie kwene anyway reke tukiuge mweri wa mugwanja umuthi no agenia muno because it's 21st of July. Yes, tondu hindi ho ethia igathie nginya mweri wa 8 ikimithanite wega ikaran all through. Yes, nginya mweri wa 8 no ni urakiroka ukona ni ma uthiite gucenjetie mambo imendelea tu change na turakeri horo wa climate ariro rakiwa climate rathie cenjetie tondu maundu maria tuonaga tene ona haria twetagirira mbura na twamietagirira negoka riu ni gwacenjirie piu riu thaa ici turerwo ati hena nyamu iretwo El Nino iroka October na turerirwo ati no iraura this time. Yes, ya recordetwo ati 1841 ndika no igwete horo cio niguo marauga ira njiguite ne huho iria irarumirirwo ngana ku na kura South America andu ara huho iria iri ku ati iria-ini ri nicio iraturehera mbura iyo
na reke yuke ndwe uru ni irehe meri irarehe mbura marauga atiriri eroni ndwere itanyitwo ri ya recordetwo in 1841 ate ni kaura asa iria kura tewe urite tewe urite hingo yo tewe urite tondu igwe gitwa Super El Nino niguo marauga urite ta hindi yo 1841 gutiri mundu wari kuo gutiri mundu wari kuo no ngona cio mandikire ri Rona haria ndirokira riu gutire mundu wikuo no ngona mandikire ri gwiciragia mundu ungikiuga nĩ tarĩ aturĩire 1841 gutire no uria wandikire na agitiga record na agitiga record intensity yayo it must have been very big yes kana undu gakorwo ati mationete taguo it was unseen yes matietereire undu tocio mbere yo riu koguo reke tukiuge we are going to we'll be here we are going to share we are going to share and wait yes and see what's happening ndona muthoni nake umuthi ni agia na ageni no wega twira muthikiria twina andu angi ninge marongereirwo studio ni muthoni kugeria minyaka miena yothe na tukiuge ati andu ayo natia kavitia ruthiomi rurimi ruru matiraruigua no ndona ta marenda guka haria muthoni ari maikara thutha wake thutha wake tukiuga niki mareka Sam ndikire ndira